Ondo Kristo arahunjio ni andu megukoria mari ati as long as you are preaching. No nginya utige o maraya, no tige kuhoithio mihianano, no nginya witigire Ngai, no nginya ugie na kumenya watho wa Ngai, no nginya uikare ta Ngai, no nginya utige kuhenio ni andu ni athinjiri Ngai yaku, no nginya utige kuruta gicunje gia 10 nikiahingirwo ni Jesu. Jesus was the last high priest in the order of Melchizedek. Heanaga Jesus gamandiko nimaugite God love a cheerful giver willingly. Irio heanaga ni kwenda kiria wina kio kaigua fio muthi igana riri kuhe muhunjia witu fio ndina ngiri 11 kuhe muhunjia witu iyo ni willing ni orenda cheerfully ukaruta no ndukanahenio o pledge ku ni kuiyo pledging ni kuiyo kufriza ni kuiyo fungura 10 ni kuiyo to ni ahingirwo riria uthinjiri Ngai wathamirio nyumba ya Arabi ikiingira thiini wa nyumba riria to ni arathitwo ni kauma Murawi wa muico kuria kauma akorwe mukiria wanyu kuma nyumba ya Juda na ni Jesu oima kwa niwe muruthi wa Juda niwe wari wa muico in the order of Melchizedek. Mugathomaga Bible Hebrew chapter 7 verse 17 muthi mwithomere verses icio tene twikirite Bible guko thutha andu othe matutariirie kuma haria gicunje gia 10 giathiriire gicunje gia 10 kianinirwo tene muno riria Jerusalem muthigiti waheire o athinjiri Ngai makiro makandikwo wira muthinjiri Ngai ndaunaga ngari ndangiuni nyumba ndangiuni nguo ndangiuni kindu akoragwo hana mubia ndari kindu ona mubia ni amukirite to ni arihagwo na seki muico wa mweri muthinjiri Ngai ndarihagwo ni kindu nikiaritwo kaheagwo irio mukeragwo mugase nikio kwarehagwo gicunje gia 10 kia migunda yanyu ti ati gutiari mbeca ni kungiandikitwo kashi ngiri 10 kashi ngiri 20 tondu Ngai uria wari kuo kiambiriria niwe wikuo riu na niwe gutura he is alpha and omega koguo ni amenyete gwinde ukakinya handu muiyagwo mwitagio mbeca ri ni cingiandikitwo hau ikero mwarikia kumane mukamahe mbeca kana hindi eroka ni makarutaga mbia gutire gicunje gia 10 kiari kondu ri migunda ndukarute ni irio cia migunda rehe karati rehe ngwaci rehe irenge mungigeraga thoko kagura nyanya ukarehere muhunjia ukagera kuu kungi ukamugurira nduma ithatu uria ungi kagura gikwa icio nicio ciariagwo ni athinjiri Ngai na iria igutigara iheo atumia ndigwa na atumia na ciana cia ngoria ina ciana cia ndigwa umuthi nginya andu matakinyitie miaka 30 ni maretwo atumia ndigwa kanitha-ini. First Timothy chapter 5 verse 9 iraigo ikorwo mundu akinyitie miaka 60 ndakaingire list-ini ya atumia ndigwa. Timothy ndandikitwo no Paulo mutigibuate ona hau niki jangiri no reka kanitha wikitirite gitambaya kiraiga ngawire Rebeka ngawi Naomi ngawi women in my foot nonsense ugitagwo atumia ndigwa mandiko ni mararega we muguruki we ruta gitambaya gia atumia ndigwa akukune jini yake ndumufuate biu ndukuinamia atumia ndigwa ikondo kinyite miaka 60 toka kwa hiyo kanisa ito ndwakite tufuate Paulo biu. Yes utoire ohenagio we mutumia ndigwa twire tukahike ni mandiko wambiriria maica mangi toka wacha wizi nimeitu mitheri nonsense muga. Yes nimeitu mitheri nimikora hujagia kuria kurakuhenia na nia na Safira marega kuruta inde ciao. Jesus was the last high priest. Psalms 110 verses 4 Nearito, he will be the last high priest in the order of Melchizedek. Who was Melchizedek? Who was this guy? Ibrahim wamonire once. Na rutire gicunje gia 10 rita rimwe tondu athire kumucaria aigira etagwo king of Salem. Salem na kihibirania ni prince of peace. Thayo. Jesu no wari muthamaki wa thayo. Ibrahimu ni athire kumwetha nigetha mune ringi akorire gutire kundu gwitagwo Salem na gutiari kundu kuria andu na gutia existaga. He was Jesus Christ. John chapter 1 verse 1 twiraga beginning there was word, the word was with God, not in God. With God, and the word was God. John chapter 1 verse 1. Jesu alikuwa kija kiambiriria. Na nikiara tu muthuri mukora wa Ibrahimu. Agoka kumiti Ibrahimu. Akaneo gicunje gia 10. O ena ni okarigia nakio. Tondu muthinjiri Ngai wa muico no okaimbo mutharafa-ini uhoro thire. Na mutharafa-ini akuga it's finished. Twathabio ni thakame yake turanirigwo athabio ni thakame ya mburi kana ya nguku gutire mundu gatuhenia tuitiririe maguta kana maai kana cumbi tutuike gutherio ni twathereirio mutharafa-ini ni thakame ya Jesu. It's all by faith. You just believe. Gutire no ndu ungi no gwitikia tai kuhenagia tutura twi kombo-ini wa kuruta mburi kuruta mbeca kuruta sacrifice gutire gitagwo sacrifice. God agituhe mwana wake sacrifice once and for all. Na riria Jesu aigire it's finished gitama Jerusalem gigiatukana mukiona holy of holies kuria gutangiona na maitho ma mundu no kura moraga kana ugakua gitama giatukana hekaru ikionekana igiatukita magetaro kuru giatukana Jesu agituikana na akiuga it's finished. So it's already done.
Neki kengo hena gerute kanitha-ini ugetekira. Muthĩnjĩri Ngai wĩra wake warĩ ũrĩkũ ithe Jesu ndaturutĩra wothe. Handũ ha tũbũri tũtũ twarutagwo twa kũhorohia mehia. Twahoroheirio rĩmwe na tene gũtikahorohio mehia mangĩ. Horohia mwe once and for all. Jesu ndatũhorohirie mehia. Koguo rĩtwa mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ nĩ mũgũrũki. Na rĩrĩa wamwĩkĩra kĩratũ kĩa mũthĩnjĩri Ngai waruta Jesu wĩra-inĩ wake, waruta Jesu gĩtĩ-inĩ waikarĩria mũthĩnjĩri Ngai waku. Koguo rĩrĩa ũkarwara, ũmenye mũndũ ũyũ wĩtaga mũthĩnjĩri Ngai nĩ atuĩkire wamũtuire Ngai yaku. Thakame yake ona muoyo wake ndũngĩgũkũra. Mahoya make matingĩgũkũra. Nĩ ũndũ wa kũnyarara Ngai arutĩte wĩra mũnene ũguo. Ũgetaga mũndũ wa thĩ mũthĩnjĩri Ngai. You are done. We ndũrĩ nginya wa muoyo-inĩ. We wa thamaki wa thĩ. Akuzimu. Reke twĩrage andũ mũtũire mũhunjagĩrio injiri botch. Rĩrĩa ũgethomera Bible igue gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkana. Nĩ wĩra wa thĩnjĩri Ngai waninirwo. Completely. Rĩambĩte ithandũkũ rĩkeherio tene mũno. Rĩambĩte ũgatuĩka nĩ kweheire Jerusalem nĩ rĩorire. Wambĩte ũgatuĩka maũndũ maingĩ. No Jesu oka tondũ nĩwe ũrĩkuĩte ambo harĩ ũhoro wa thira. Nĩwe maathani. Nĩwe kĩ? Ũhoro wa thira. Nĩkĩo mũrenda kũmenya. We need Jesus. We don't need pastor. There's no mediator between man and God. 1 Timothy chapter 2 verses 5. Hatire broka gatagatĩ wakwa na Ngai. Hatire pastor, hatire bishop, hatire mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ roho wa Ngai. Tũranidio roho wa Ngai. Na Kristo mwenyewe niwe mediator matu-inĩ. Tũtiranidi pastor, ndũranidi mũndũ wĩtagwo bishop, ndũranidi mũbĩa, ndũranidi mũndũ ũretanga prophet. That's bullshit. Nĩ ũkamenya gũtirĩ broka gatagatĩ waku na Ngai. You'll never go long. Rĩrĩa ũkamenya gwĩtwaraga mbere ya Ngai no thiĩ ũhere mehia mothe wanarĩa cumbĩ. Tondũ wanyitire cumbĩ ũkĩwĩtĩkia, ũkĩnyita maaĩ ũkĩmetĩkia, ũkĩrĩa gataurũ ka Ezekieli, ũkĩhenio nĩ manyũrũ ũkĩgũra maguta kana sticker. Nonsense ũthiĩ denounce nyamũ icio no disconnect. We disconnect nacio. We disconnect na maguta ma kuzimu. We disconnect na makanitha ma Reformation. Mothe me Kenya mehithanĩtie na kanitha wa Ngai. We disconnect na andũ acio othe. Wĩneane mbere ya Ngai. Uge ndoka mwathani upya. Nĩ ũndũ wa kũrigwo. Rĩu ũmũthĩ ndoka ndĩ niĩ. Nderehe mbere yaku ngerekana no ganga wekirwo family-inĩ citũ kana wekirwo nĩ andũ aitũ kana ũganga magĩrire kwa mahoya kana nako disconnect na maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩrehe mbere ya Ngai wĩiko kĩmwĩraga niĩ mwathani ndiroĩ nĩ kwandĩkĩtwo tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũroka kauma igũrũ. Mũkũrũ tigora mwerirwo tene watho no ũyũ. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Ona acio maraitĩrĩria maguta nĩ ũgũrũki nĩ acting. Nĩ maitĩrĩrio thĩ na mũndũ gũitĩrĩria nyanya ciao mahake maguta nĩ mahake. No gũtirĩ watho mwerũ ũroka kuma igũrũ. Gũtirĩ hunjia angĩ maramũrwo nĩ Ngai tiga na biara mathirire hĩndĩ ya Musa na Kristo we mũico. Aya angĩ othe no ũici no kora. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mũnyitage gũtirĩ Bible ĩngĩ ĩroka no ĩyo. Koguo andũ othe maraitĩrĩria maguta kana maretwo akibishop kana maretwo akibishop ũcio othe ũrarĩ ũgũrũki. Twĩraga gũthiĩ kanitha nĩ gũthiĩ gũcemania na Ngai. No twathire tũgĩcemania na mandũ majini manene ma grand master ma Freemason nĩmo matherime makanitha-inĩ. Magĩtũhĩtithia magĩtwĩkĩra guilt tũgabira gitwĩna mehia maingĩ mũno tũkamaneaga indo citũ angĩ maneanire mĩgũnda makĩneana ngari makĩneana indo ciao ciothe magĩthĩna na ũrarwara ũgakua. Ngai ũyũ ũtaigua mahoya nũ karĩ gĩtaigua na aratwĩra matũ make matirĩ njika nĩ maiguaga. Atĩ ringa nĩ ũkũhingũrwo tarĩu mathayo mũgwanja mũhari wa mũgwanja kwĩraga atĩa ringa nĩ ũkũhingũrĩrwo matha ũthiũ wakwa nĩ ũkuona na wahoya nĩ ngũkũhe. Acoke mau mothe nĩ njĩkĩte na ndaroka ndwĩyũrie korahoya na ruga ĩrĩkũ wĩbundithie kĩhimbiranio gĩcokere na gĩkwao kĩrore kana nĩ ekũigua kana kĩara waragie ta Jesu. Ndũgĩbundithie ruga ĩtakĩrĩre nĩ kĩrĩ online. Yes. Wĩrute kĩara kana gĩkĩre nĩgetha ũkore kũrĩa worĩire. Angĩkorwo rĩu thiomi itigĩgũtonya rĩ NK1 nĩ thengio. Aikora thiomi nĩ ciakũregire rĩ ingĩra thoma kĩara ĩtagwo Duolingo nĩ kũrĩ app ya thiomi kĩrĩa cia free language. Wĩrute kĩara kana kĩhimbiranio. Ĩtondũ ũgĩtĩkĩtie nĩ warĩkirie Bible na Ngai ndaraigua tondũ ũreka ũrĩa gũtagĩrĩire ũroka na shortcut kwa Ngai gũtirĩ na shortcut nĩ Jesu. Gũtirĩ back door tiga kũingĩrĩra back door ũkatiga ũkata mũici ũyũ ũkahe mwathani wĩtware mbere ya Ngai na ũhũthĩre kĩrĩkanĩro ũrĩa kiugĩte tiga gũtongoragio nĩ andũ. Ũngĩgathiĩ kanitha ũkore kena thimũ atĩ pastor bangaga kuma Monday nginya Tuesday kĩrĩa kahingie Sunday ũcio ti mũhunjia wa Ngai atongorio nĩ mwĩrĩ. Roho wa Ngai warĩkia kũingĩra nyũmba handũ hena kĩũngano mwahoya Ngai mwagoca roho nĩ ikũrũkaga no gũikũrũkia message ĩrĩa mũkũheo hĩndĩ ĩyo. Tarĩu niĩ ngĩaka kamera na ndiko njũĩ kwaria kĩ njakagia kamera ngamũgeithia ngambĩrĩria Ngai agekĩra ciugo thĩinĩ wakwa tondũ ndĩ mũkinyĩre andũ mahingũke meciria magũtũra maiyagwo. Andũ aingĩ makwĩrĩire kwa Harrison Ng'ang'a mena kanyamũ karĩa ka harĩa Roysambu getagwo MAAI mena mũrũ wa nyina manyuagĩra njohi na hau mũraiguire andũ marakuĩra hahetwo atĩa kĩrĩa tũmũndũ twa Roysambu. Yes. Maheni matheri matũra mahenagia andũ. Mũndũ ta Wairimũ wa Karen atũra henetie nginya mũtumia aruta kĩrĩa gĩkũmi nĩ mũgũitĩrĩria mahũa maĩ itoĩ nake mũrimũ ũrĩkũ ũcio hoyagĩrwo ũtarĩ wahona.
mutumia wa president gakuo nginya hakiri ta andu aria angi meciria andu maraiga brainwashing ndikoragwo kwetia Rev Joy mundu ukira guthwitiria muho mai Queen ona to muhurwo baraka nyangi mane ngai ni kurutithia andu wira orimu brainwashing ko iguru muno ko ekitwo andu othe mugaga andu maimire andu agima magithia kahora kuhenia manyue thubu wa mbia na soma gikwira kuo thini irathira othe makihenio mehinge nginya makue brainwashing ko iguru muno muthio twi uria mundu gwitwo Ezekiel no ararithia ndu tauro okero somora gero ligiro mo tauro ikanyitwo guo kanyitaga tishi ka napkin gaka okero somora gero ligia muthenya ukari ugasomora na Ministry of Kiria Health Care Kenya ndiraria Ezekiel era kandu masomora ligi makiria wasomora ligi ukiria wasomora ligi ukiria wasomora ligi ukiria wasomora andu marite tauro ciurite ndaire turato mubira riu ucio ni ngai uriku ona ng'ombe ndituire riaga ng'ombe nguo gutire ngui ingiria nguo na wewe mundu na wina hakiri njega na wina tauro nyumba mundu tigetie tauro nyumba oko iguru nguria kiuria ora wina tauro nyumba oko iguru tondu na ngui ndingiria tauro nyau ndingiria tauro ni ria tauro we okiritwo ni ngui ona ko we witu na wihana ria tauro okiritwo no ngui tondu maheni macio kuhenio ria kindu githie nda yaku ri tauro na wane ni mukora Ezekiel ni mwene mukora erungurwa muiro na we muiro ni koni mani watene muiro tuire ari haga itumumu gutire mundu toyo Kenya ngima ndothe maumurire ruha makiuga itumumu ire sende muiro wanariha ni cenjirie kumira andu kari handu matari itumumu kamahena ni na wewe mukiria riria muiro akagarunda ni muiguire rugano riria njire tiri njokeraga ndeto cio ndu wa mundu mugeni haha ni muciguite miaka yothe riria njire tiri agithiko dump site akirwa arihire akinyitwo akirwa arihire acokirie na thutha na rori agithia kira prison worship team ire tuothe mokena akitia makaratathi ma kilo 2 ma kilo 3 ma cukari na tukunia twa kilo 20 tiri uria wothe ugikirwo kirio gitoro kanitha-ini ukiendio ati the more uragura tiri the more kugia cia nyingi maheni ma mugatigari mikore eno muiru tulite bendetie misumari ukahenia andu magura misumari meguthi gutuika milioni ya mekugia maburoti na manyumba ukahia andu na tuli thoni nduri uraritaya kaguiga gawe to mwaitaguo Edward Mwai na shirika kamwe ha mutire thoni mwendagirio safi ya plastic na mundu mire safi yo demonia haha tonda muonetie muira andu arira ngimerutania safi ya deketwo Jesus wina safi ya plastic ni ngora ngiri ngora plastic ni ndu wa witekio nganyitaga plastic yo atuike ngari na ni ngukuhe ngiri iyo kana ngiri 10 yo kagure ngari na mbeca na ni ukahe witekio nonsense tamaka andu mathia magana make matano kane pastor soka hoerwo ati akone bia na iria imana cia nengere pastor agatigwo atari akenderio riera akenderio witekio agathi kuria witekio pastor agathi kama kisia kaihia nyama haria hunjia mekunaga hare kanitha ciothe niguo irahunjia boch ona urimu uyu waumire ku urimu uyu umite ku Kenya andu maranengeri taruhe pastor mutumia uranjirire tagwate no we na umita hura thimu wire andu horo cio waku oire ngari agitora kwa Harrison yakio yake munengere umuthi matire mathia maguru thiage maguru na gitongorane na gitingitwarithia kari ta kwe guthi gukendia pari kia kumugarura no gate eguthia kendia hathara kendio na milioni 1,200,000 nyu mugathia maguru murumeru na stroke nyumba na mathina mina indo ciothe mana ire Harrison ni acio ndahoranagia ndi mwira tare mundu ari ahoera kahona kwa maheni uri ongitaguo mwaitaguo ndari ahoera mundu akahona andu ani akora waweru taguo ari angitaguo Kimani William taguo mure wa Hell's Gate akuria na ikuru gate ya hell ni mwe kuria ria guthie kwa ngoma kuria hari accident cikagirwo hau kanitha karia akire hau akoro center akite akaiga andu kundu moyage thimu hello mrarikana shambara mawe ni kanitha gake mungihura thimu ni kuri call station mwarikana kimira haka gate kwi macoka marokite gukoma kuu kampu yegwita gwate mundu cio wa mahoya andu macokete guka guku macoka gukomanagia guku wakite katoroni ya gukomagwo nayo wekite rujingi cia kigithaka-ini oko wendaga andu mahoyage ngai ungi amerie mundu agoka gwenda gukina tent ahoya akaigua heho akainuka nigetha ngai aicokia mahoya mayo-ini no ngigekate itando komborithagie ucoke expect andu moke kuhoya ngai kundu kwina itanda na mirengeti kacia na mukahenia andu miaka yothe mugutuia nginyari aisia ya brakadosko nonsense muronire ongirendia maguta maku mariva Jordan maguta maraumite kuna muruthi wa Juda Lion of Judah ngiri na matano cia ndora na taca renda akuiya andu na maguta one iria thongo acio mukanda mwamona kundu makiandika mukandika email andu ana ici andu mewira mukandikira ku kinya kanitha cia thongo mukamera straight they are not born again these people are in business they are stealing from you they are robbing ni maconorithio kora gothe mathi mwakora kundu makihunjia mukandika email inyuothe thĩ ng'ima matige wana na matige maheni tigutha gwitikira ngai athakirwo githemba giki
Tondo asoso itu ni mahenirio makihota indo ciao ciothe matuire marihaga mami makeio na itu no turairo ciana citu icoka ikaio hapana ona itu tukwamura ciana citu igakorwo ciri ahunjia pastor we hawendagia mai kana maguta kau no kumwoku ngai no ahonanagia nginya umuthi Maandiko maiga thĩinĩ wa Isaiah 53 verse 5 iboka ya Kristo ahonirwo nĩ twahonire ĩtĩkiai nĩ kũhonagwo na andũ mehingĩrie ũhonokio wa kũhona na kũhonoka thengiũ mũno Shiro Embak andũ nĩ mahunjĩrio injiri ya Ngai ĩrĩa ĩhonanagia ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũnyuĩ mũtũire mũhenagia ng'ania pastor na maguta ngeria ndeto ciake nĩ ũgũkua twatũra twĩtĩkĩtie maguta ma ngui maguta ma tawa maguta ma thamaki kacia gũtirĩ maguta makoragwo namo marĩ kwenderio guoya nĩga tũtikanari macoka makarĩ handũ moke marute wĩra wa maheni ndĩraririe ndeto cia pastor kanua karathiĩ thengiũ Shaira Ngũgĩ ndĩraririe ndeto cia pastor kanua hapana gũtirĩ ũcio arĩhĩtwo nĩ Njoroge ũrĩa wĩrĩga gũkua njangirire gwĩtwo Njoroge nayo yathiĩte gĩkoma na mwende ĩkĩrĩhwo 2,000 ĩkĩrĩha mwende 2,000 nĩgetha yambe buy trust ĩgĩcoka ĩkĩmũrĩha oke kanitha tindĩkĩte ũũ nĩ mwendire story na Jicho Pefu mwende aninire wiki ĩmwe agĩũka akĩũragwo atheceirwo kahiũ hau stage rĩrĩa aririe ndeto icio TV-inĩ akĩũragithio nĩ Njoroge reke Njoroge kĩrakuire ta ngui gathikirwo thaa 2 cia rũcinĩ mũkamũthikire tene andũ matikamenye andũ a kanitha magĩũka nĩ mahũrĩire thimũ kũnjĩra Shiro Njoroge arathikirwo tene nĩ thoni na mũkandarenda atũke mathika macera mũthikire ika na family yake amũthikire ta kĩgui na ngui ĩrĩa ngĩratũire hunjagia wa Kameme etagwo Mĩgwi Bishop Mĩgwi andũ mainĩte me kanitha-inĩ makia anaweza bwana mũirĩtu akĩmwĩka ũguo mũndũrũme akĩamba agĩka akiuga atigĩte ahenania kanitha mbere ya mũingĩ athi kũhunjia gwa Kameme na tondũ nĩ athiaga akahunjia kuo andũ makĩũĩ nĩ ngui mũkana we woĩ ĩno no ngitĩ anaweza bwana mũirĩtu ũrĩa hau rĩ kumbe mũka nĩ akunyĩirwo nĩ aheirwo tipu mũrũme guo rĩrĩa imagara ũguo imagaraga na ngui ĩno mũka akĩmauma thutha na ndereba makĩmakora makĩhaicanĩra ngari-inĩ ũtukũ ũcio mũka maburuta mũkunju wa mũbuto wekagĩrĩrwo bara agĩtwarwo akĩũra agĩthi kwa mũcirika ũrĩa rĩu anyitirwo akuĩrĩire ũtukũ ndikana ahetwo ndawa nĩwe wa mbere cia tap tap nĩ gagwĩka atĩ nĩgetha agĩe na hinya to no mũkũrũ agĩkinya na haha rĩ agĩkinya kũrĩa akuĩrĩire igũrũ akuire arũgamĩte atĩa kĩjeshi simethire wĩra-inĩ yathira nĩ gũcongo Bishop mũgima akuire igĩte tukoiri ĩtagwo wantam rĩu no ngui na kariu no kanitha ici nĩ kanitha mũkorwo mũgĩthiĩ no arakoragwo na mbete nene mũno gwĩcicia ũrĩa wa Illuminati tona mũrata we akuire agĩka na ũguo agĩka mĩtugo ĩyo na gũka Bahati Maina kanitha ka Maina karĩ Roysambu Hataibai macera marĩ atatũ Kiengei Maina na Mĩgwi maceraga marĩ hau yes takataka onake akwĩrĩire rũnjini agũthirwo coku nĩ thitima manyuire njohi na mũirĩtu makĩnyua njohi magĩcoka njohi ĩgĩitĩka thĩ waya thitima ĩgĩkinya ĩkĩhutia hau na matimenya nĩ megũcanjagia thimũ wa thitima ĩkĩnyita thĩ magũthirwo coku menjaga kũu nĩ Ngai wendaga mamenyeke magui makwĩrĩire rũnjini haha Kabati nĩ Kabati kana nĩ Keno tagwo Keno takataka Bishop Maina na Bishop Mĩgwi ciakuire ũguo njangiri cia andũ ĩyo nĩ cingĩrĩ tũgũcinyita tondũ ĩthiĩ ngĩndĩrĩga kũnyitwo na gwĩtwo ũrĩa Bishop Mũrĩithi yaciara na mũirĩtu wa praise and worship Sunday of Masamba wiki ng'ima Harrison agĩteng'era kwa akĩhunjĩria kũu no ahunjiria akĩra andũ Ngai andũmire anjĩra nĩ amũrekera Harrison arĩ kaũndũ kau gakuga we nĩahetwo hinya nĩ Ngai wa kũrekagĩra andũ mehia twarekerwo nĩ Harrison warekerwo matu-inĩ na kwĩ ngui ciĩtĩkagia ũguo kamũtarĩ hakiri andũ aya thakame ya Kristo no yagĩgũtũma ũrekerwo andũ nĩ mathambio nĩ thakame ya Jesu thiai mũtharabu-inĩ cokererai Ngai andũ nĩ merire macokerere Ngai gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ wĩna hinya wa kũrekera mehia tiga Ngai nĩkĩo ndĩmwĩra maandĩko ma Paũlũ macungwo mũno gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩkũrekera mehia marũa mothe mandĩkirwo nĩ Paũlũ makamũhenegene ũkarekerwo nĩ mũndũ wa thĩ we ngui ũngĩkona wĩtĩkia ũguo gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũkarekerwo nayo there's no shortcut Jesus is the way the truth and the life only the truth will set you free gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩkũrekera mehia tondũ kiugo kĩu nĩkĩo Harrison erire Kiengei rĩrĩa mũitĩrĩirie maguta na tũramenya nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo milioni 5 kana milioni 2 tandĩkai hau Kiengei araitĩrĩirie maguta ma kũrĩhwo ma mbere arĩhire wa ng'ombe milioni 1 gũtuo pastor akĩrĩha mũndũ ũngĩ we UK milioni 2 kũmũtua referend ararĩha Harrison milioni 5 kũmũtua bishop maũndũ ma mothe nĩ mbeca tũcokora tũtũ tũngĩ tũramũrwo tukũ na mũthenya tũraruta 100,000 maracangithia TikTok magathiĩ makamũrwo tiri ũndũ tũtamenyaga gũtiagaga mũndũ kumĩra kwaria iria mũrano cia ngui cia ngoma Ngai aromũkania andũ othe mamũragwo na mbia gũtirĩ Ngai ũrera andũ mamũrwo gũtirĩ Ngai warĩtie na gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ macio maguta mothe nĩ makwĩrĩra nĩ mao hatirĩ Ngai ndamoĩ andũ othe maramũrana ona Ngai amũrani na amũrwo gũtirĩ Ngai ndamoĩ ndoko ndĩrahenania mũthi mwĩtĩra-inĩ ũmũrie Ngai ndoĩ andũ aya ona mĩtugo ĩno ĩrekwo ndarĩho matirĩ na Ngai
mugukwira ku mukunino inyuothe ni ngai ara muranyitanira na andu aya